Niĩ njĩtagwo Peter Njaũ, gũkũ gwĩtagwo kanitha wa Gatũndũ SDA. Rĩu acirika a kanitha ũyũ matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka, na ũũ nĩ thutha wa nyũmba ĩmwe ĩ kanitha-inĩ wao gũkorwo ĩkĩgwĩrwo nĩ mũtĩ. Kĩrĩa gĩatũma tũke, ona tũtineterera ime rĩitĩke, nĩ nyũmba itũ ya kanitha ĩragwĩrĩirwo nĩ mũtĩ, na no nginya tũke tũhĩkane naguo, tondũ hena hathara nene mũno ĩronekire. Riko rĩrĩ ritũ rĩrenda rĩthario, rĩakwo rĩngĩ, na tũtireharĩrĩirie. Kũrakĩrĩkana atĩ gĩtũmi kĩa mũtĩ ũyũ gũkĩmunyũka nĩ ngwa nene iria iragereire haha. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtĩ gũkorwo ũkĩmunyũka, nĩ ũguo kũrakorwo na mbura nene, gũgakorwo na ngwa, ngwa kũratuĩka nĩ ĩrahĩtũkĩire haha he mũtĩ ũyũ, nĩ mũtĩ ũrarĩ na hinya no tũtironaga ka ũngĩgũa no nĩ ũragũire. Nĩ ũrehete hathara, rĩu tũrona haha no mũtĩ ũyũ kweheria haha, hegũka mũndũ wa pacũ, nĩ ekũrĩa makĩria ma 5,000, nĩ tũkũgũra mbaũ tondũ cia rubu ciothe nĩ iratũkangire, nacio tũhũthĩre ta 10,000. Maũndũ ta macio nĩmo nĩ hathara ĩrĩa tũcemanĩtie nayo, na tũrarigwo tũgwĩka atĩa tondũ kanitha tũtikoragwo na mbia cia emergency. Naguo mũingĩ nĩ ũragĩtarwo ũkĩgerie kweheria mĩtĩ ĩrĩa ĩgĩkĩrehe hathara thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Ingĩra andũ arĩa makĩte hakuhĩ na mĩtĩ, angĩkorwo ndũngĩhota kweheria nyũmba, ũgererie gwĩka, weherie mũtĩ ũcio, nĩ tondũ mũtĩ wagwĩra nyũmba, nĩ kũragĩa hathara nene mũno, na angĩkorwo mũtĩ ndũngĩhota kũũrutia na thĩ, nĩ ũrutagio na igũrũ, ũgoka ũtinangĩtio ũkehera, handũ ha kaba ũthiĩ hathara ya kweheria mũtĩ, gũkĩra hathara ya gũkorwo ũgĩaka nyũmba ĩngĩ, tondũ hathara ya gwaka nyũmba ĩngĩ nĩ nene mũno, tondũ ĩno itũ ta gwaka tũraka, rĩngĩ ngwĩciria nĩ mwona ũrĩa ĩkomeirwo, ĩkagondoka na ĩgathira biũ biũ. Ndũmĩrĩri ya aikari a itũra rĩrĩ kũrĩ thirikari nĩ atĩ thirikari ĩgakĩgĩa na meharĩria mega na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mbura gũtikonekage mĩtino ta ĩno. Nĩ tũngĩũria anene aitũ kana thirikari itũ ĩgakorwo ĩkĩrora maũndũ ta maya hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mbura, nĩ tondũ kwĩ indo nyingĩ mũno, kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota gũkorwo tũkĩgirĩrĩria rĩrĩa gũtarĩ mbura, na nĩgetha rĩrĩa yaura, mbura ndĩgatuĩke ya gũkorwo ĩkĩrehe hathara. Tũgũkorwo ta ithuĩ haha nĩ tũreharĩrĩirie hathara ĩno ndĩngĩgatuĩkire ya gũkorwo ĩkĩoneka, no nĩ twĩhokaga nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩngĩ ona ta rĩu twĩ gũkũ nĩ tũkũrora nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũngĩgwĩra nyũmba, tũgerie kweheria atĩ tũtingĩkana hathara ta ĩno rĩngĩ. Ũguo nĩ tũkũria thirikari arĩa maroraga maũndũ ma mazingira, marore maũndũ maya wega, nĩgetha andũ matigakorwo magĩthiĩ hathara ta ĩno tũthiĩte twĩ ta kanitha wa Gatũndũ SDA. Kuona atĩ mbura nene nĩ ĩkoretwo ĩkiura icigo nyingĩ citiganĩte cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, rĩu mũingĩ nĩ ũroria thirikari ĩkorwo ĩkĩiga mĩtaratara mĩega hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura hathara ta ĩno ndĩkahanĩke. Ngĩribotera Thayũ TV, njĩtagwo Mwangi Peacemaker.